Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ monete umithio wa ũrĩmi kuma rĩrĩa thirikari yatabanirie mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ, na makĩria kũhamũrithia arĩa marĩ arũgamĩrĩri a matinga mbere ya gũtabanio kwa mogarũrũku, makiuga madirector acio a tene maratũire marĩ mũhĩnga mũnene mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia rũhonge rũu. Rĩu ndĩna kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, kaĩ mataiganĩtie mbeca iria marĩire? Ningĩ nĩkĩ gĩkĩ marathi gũcokera kũrĩa factory? Twĩna ruo rũnene mũno ithuĩ arĩmi a macani, na nĩ twehoya twauga madirector maya marĩ kuo mahurũke oro ũguo, wona mabataranĩte meterere mekuo marĩkie tamu yao moke kũrĩ mũingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura. Reforms nĩ tũkorwa nacio na nĩ tũgũtindĩka nĩgetha cituĩke implemented, na tũtingĩtĩkĩria bei ya macani ĩcoke thĩ kũrĩa andũ acio maratũraga. Kĩrĩa matigire ona karũkũngũ kao gatironekana thĩinĩ wa factory. Makĩaria na andĩki a mohoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, arĩmi aya a macani kuma matinga 6 ma zone 2 na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia mogarũrũku morĩtie thirikari ĩgitĩre directors erũ, makiuga matirerira umithio ũrĩa mamareheire ũrĩmi-inĩ wa macani. Nĩ tũkũhoya thirikari ya William Ruto na magoti matugitire nigetha tuhote murimi wa macani ahote guthie na mbere njira ĩrĩa anyitĩte, na reform citũ ũguo ithiĩte na njira ĩrĩa yagĩrĩire ithie na mbere nigetha murimi wa macani oime ũkombo-inĩ wa macani. Oho nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ gũtigĩrĩra bataraitha nyihie thogora nĩ yakinyĩra arĩmi, makĩũria President William Ruto ehĩke kũhingia kĩranĩro gĩake kũrĩ arĩmi gĩa gwetha thoko ya macani nja wa bũrũri. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ macani maitũ rĩu thoko nĩ kwarama, tondũ rĩu taitinga rĩritũ rĩa nduti nĩ tũraheirwo twenda kwendia macani direct. He kambuni ĩragũra macani direct ĩtegũthiĩ Mombatha, kuo macani maitũ rĩu maingĩ mamo maragũrĩrwo haha nduti, na mũthũngũ ũcio ũragũra macani aragũra $5, na tũrenda ona ithuĩ mafactory mangĩ mothe macani mao mahingũrwo mendagie $5, tondũ hau noho mũrĩmi arateithĩka. Hamwe noguo maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kumanwo na mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo magũmĩire ũrĩmi wa macani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nduti, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.